Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kĩharo gĩkĩ tũrĩ gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium, tabarĩra ĩtagwo Mbĩtĩka Iharo-inĩ. Na ũmũthĩ our captain witũ etagwo Festus Lango nĩ arathiĩ na mbere na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ, na nĩ wega kũgweta haha paternity leave, tondũ nĩ aratanahĩirwo na kana kau kanyu Festus na mwendwa waku gathiĩ na mbere na kuonga na makai merĩ na gathiĩ na mbere na kwendwo nĩ Ngai. Na handũ-inĩ haku nĩ tũkomborire mũthaki wĩtagwo Jacob Isia kuma kũrĩa kwa Chemichemi ya Ukweli. Nĩkuo kaingĩ ndĩmuonaga na ngamũthikĩrĩria akĩaria gĩthweri, atohokaga gĩthweri na ndũngiuga nĩ mũembu, aragia gĩthweri nginya tũkamaka. Nĩwe twĩ nake mũthĩ na tũcoke tũkorwo nĩ ekũnjĩra rĩtwa rĩake rĩa, tondũ magĩkorwo na beki wa kupanda na kushuka, we nĩegũtwĩra akoragwo ĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa aingĩra kĩharo-inĩ. No twĩna super lady of course, mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ, na ningĩ twĩ nawe wĩta cambiki witũ. Kĩharo gĩkĩ ndũrĩhagio kũingĩra, waingĩra gũkũ nĩ gũthaka mũthako ũrĩa ũthokaga, timu ĩrĩa yothe wendete, timu ĩrĩa ũsupportaga ya kwanyu gĩcagi, ya kũrĩa nja wa bũrũri, Ngeretha, Spain, kũrĩa guothe ũsupportaga timu yaku, tũkũheaga kanya ga gũtambũra timu yaku. Hatarĩ gũteanga mahinda, reke nyambe njĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ, our super lady. Kũhana atĩa by the way? Gũtirĩ na kaũru. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Ĩĩ, nĩ kwega kuma rĩrĩga na last Friday. Nĩ ndĩramenyire kwanyu kaimbaga. Oh, nĩ ũracerete? Ndĩracerete kaimbaga, nĩ ngũkũhe icio twĩ keheri-inĩ. Oh, ĩĩ, Yes, thutha wa ũhana hema, atĩa? niĩ ndĩ mwega biũ. Tũgacokia ngatho nĩ gũkĩmenyererwo nĩ Ngai na gũtũkinyĩria mahinda maya. Na tũgacokeria ngatho nginya twĩroreri-inĩ hĩndĩ ciothe akorwo atwetereire nĩgetha tũke tũmũrehere marĩa tũmũharĩrĩirie kiumia kĩgima. Megiĩ mathako maitũ marĩ ma icagi-inĩ nginya nja wa bũrũri. Gĩkĩrĩ gĩkiuma kĩega mũno makĩria, tũrĩ na coach mwerũ wa Harambee Stars. Na tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya mathako. UEFA Europa no iragĩthakwo. Rigi What United stood you for the week? Nĩkĩ ũngiuga kĩrarĩ kĩũndũ kĩnene kana nĩkĩ Nĩ kĩa kũ unveiling, unveil coach? Nĩ unveiling ya Benni McCarthy, gũtuĩka akĩrĩ na timu yake ya mbere gũcoach thĩinĩ wa Africa national team. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora, atũreheire kĩ na nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩ expect kuma kũrĩ we, tondũ ithuĩ ta Kenya twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno na mwĩhoko mũnene na mũndũ ũgwĩtwo McCarthy. Rĩu ndikĩũĩ we kana nĩ ebangĩte te mwena wake. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, tondũ Haya. tũkĩrĩ na ũrĩa tũkĩrespondaga maũndũ makĩaga kwagĩrĩra as Kenyans. Mũgeni witũ mwerũ, mũthaki witũ mwerũ wa ũmũthĩ wĩtagwo Jacob Isia. Wĩ mwaro? Nĩ mwaro mũno. Mũndũ acokagia nĩ? Nĩ mwaro mũno. Ehe, ehe. Wow, na nĩ netĩka nĩ ũndũ Captain Festus Lango nĩ mũthiu leave. Na ona niĩ nauga congratulations to him. Na nĩ kavinda karasa mbĩrĩgĩte aba kuma I think last year. Nĩ kavinda karasa, nĩ kavinda Karasa. karaihu. Ĩĩ, nĩ ma, kuma rĩrĩa wĩrĩgĩte haha. Nĩ ngũnyita, nĩ ũndũ, aria ũguo waragia na ndũgacenjie. Ũguo na andũ a Embu nĩ megũkũigua. Yeah, rĩu rĩ, Yes. arani ũndũ ũrĩa wa standing out for me nĩ arrival ya Benni McCarthy. Tondũ tũrarĩ na kavinda ga about 4 months, kuma rĩrĩa Engin Firat athiire December, ari December, rĩrĩa Hussein Mohamed aukire thĩinĩ wa FKF. Na Francis Kimanzi nĩkĩo ararĩ coach wetu, just on interim basis. Na rĩu twĩna coach Museru. Rĩu maũndũ marĩa maru nĩ atĩrĩrĩ. Coach Museru nĩ mwerũ? Ĩĩ, coach Museru, yes. Ndĩrona andũ marauria, Benni McCarthy. Thĩna yetu ya mũbira wa magũrũ ĩkoragwo ĩ coaching kana ĩkoragwo ĩ structures cietu ta bũrũri. Nĩ ũndũ ũngĩroria, hĩndĩ ĩyo Engin Firat ararĩ gũkũ aratũraga augaga tũtina gĩkĩ, tũtina kĩrĩa, tũtina gĩkĩ, tũtina kĩrĩa. Na koguo nĩ kũria nĩ athe wa ndũĩ ta coach nĩgetha avote gũtũhe Nĩ tũkwaricio na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ ũhoro wa coach mwerũ. Niĩ kĩrĩa kĩrastandire, mũgũra wa Karũirũ wiki ĩno rĩ, nĩ Kenya Pipeline kũhotwo nĩ APR. Niĩ ndĩreyũria kaĩ hihi volleyball itũ ya airĩtu twanjia kũhotwo nĩ Rwanda, tondũ niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, twagĩrĩire kũigua tũkĩmaka tũkĩigua nĩ timu ya kuma Egypt. No rĩu ici cia haha Africa twagĩrĩire gũkorwo atĩ ona ĩgĩũka nĩ ĩramenya ĩroka kũhotwo. No njiguĩte APR ya Rwanda, na gũtuĩka nĩ waririkana etagwo Bitok kana arĩ ũrĩa? Bitok, right. Bitok, athiĩ kũu nĩ atigire acenjia Amĩthondeka. mũthakĩre wa mũbira mwena ũcio wa volleyball, mwena ũcio wa Rwanda. But are we seeding? Nĩ ta tũrahotwo icio tũgũciaria thutha-inĩ, no twanjĩrĩrie ũmũthĩ nĩ ũratũtongoria. All right, tũgũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria na cia kũrora rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Benni McCarthy akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ibarũa ciake cigũkorwo cikarĩte atĩa na nĩ tũra expect akorwo agĩka atĩa thĩinĩ wa mũbira witũ wa magũrũ makĩria thĩinĩ wa timu ya Harambee Stars. Ake tũgũkorwo tũkĩgeria kũrung'a na kũmũrĩka nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, arĩ na mbĩtĩka cia gwetha mweke wa World Cup ya 2026 tũgĩtũngana na timu cia Gabon na Gambia. Nĩ hĩndĩ okĩte, hihi nĩ akorwo aithĩrana kana ahota nginya kwĩcagũrĩra squad ya timu ya ya Harambee Stars tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngucanio icio. Ririkana cirathakwo thĩinĩ wa mweri ũyũ wa tarĩki 20, tarĩki 23 na 23, tũngane na Gambia na tũngane na Gabon, na imwe cia timu ici nĩ tũthakĩte nacio already na marĩngĩ na magatũhota. Koguo nĩ kĩwe kĩerũ egũkorwo agĩkĩra nĩkĩo kũigua mũndũ ta Isia agĩthiĩ na mbere na kwerethera. Nĩ twĩharĩrĩirie wega, structures citũ ciĩho nĩgetha gũtigĩrĩra Ben McCarthy kũrĩa aumĩte Manchester United, kũndũ iharo na ikĩro cia ũthaki nĩ cia igũrũ mũno makĩria, na nginya ngwĩciria nginya ũhoro wa taranda na iheo. Rĩu ithuĩ tũgĩkĩmũrĩka mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy, tũra expect akorwo agĩka atĩa kũringana na ũrĩa atũkĩhana. Na rĩu Isia no ngĩenda kũigua woni wake ciĩgiĩ preparation itũ ta timu ya tũrĩa tũkũharĩrĩria bũrũri, tũkũharĩrĩria timu itũ ya bũrũri makĩria, irĩ barũa cia mbere cia mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy. Jacob Isia, Right. gũcenjia coach twĩ campaign ya gũcaria gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup nĩ kũ affect, nĩ gũkũ affect timu itũ ya Harambee Stars ya mũbira wa magũrũ? In fact, mũthenya ũcio wa unveiling twaĩ Serena bathe twathiĩte na Eunice agĩcoka agĩciria. O kũrĩa mũmwĩtaga Eunice, gũkũ ithuĩ tũmũĩ Mũgũre. Sorry, Mugure. I'm burning, burning. Ndũkamake. So, nake nĩ mwonjoria mũno akĩthiĩ mĩena ĩngĩ akĩendiga kĩrĩa. Na ameraga na oragia possibility ya coach gũka kiumia gĩkĩ na kiumia gĩũku nĩ ũra expect ũkorwo ũkĩgweta athaki arĩa makũthaka thĩinĩ wa World Cup qualifiers. Ena wiki 2 tui. Just 2 Two weeks. weeks, ehe. In fact, nĩ kũra expect atĩ ũmũthĩ kana by the end of the weekend nĩ ũkorwo gweta timu ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kambi kwĩvarĩria nĩ ũndũ wa mĩthako ĩyo ĩrĩ. Mũgũre kũndũ agweta na agweta ũndũ wa bata mũno, uga atĩ tũkathaka na timu ya Gambia, tũcoke tũthake na timu ya Gabon. Thĩinĩ wa kwambĩrĩria mĩthako ĩno twavotirwo ngucanio ya mbere nĩ timu ya Gabon, na mũthako wa kaĩrĩ ũyũ tũkĩte gũthaka na timu ya Gambia. Coach wa Gambia thaa ino etagwo Jonathan McKinstry, na nĩkĩo arĩ coach wa Gor Mahia for the longest. Athiĩ just the other day. Koguo nĩ mũndũ wĩci athaki a Kenya more than even Ben McCarthy angĩkorwo akĩmamenya thaa ino. Ĩyo nĩyo challenge ya mbere. Nĩkĩo naũragia nĩ gĩatũma tũkorwo tũgĩta coach tũmwĩre just 2 weeks time oca timu ĩno ũndũ Kimanzi akoretwo ĩ vandũ vau na nũngĩkorwo ena mweke wa gũkorwo akĩthiĩ na mbere na timu ĩyo just for this window atemocereru kũthiĩ na mbere, na nĩ revoka atĩ maumĩrĩra ma mĩthako ĩno ĩrĩ matitũmĩrwo mũno ta njĩra ya kũmũkinyĩrĩria ta coach, nĩ ũndũ nĩ twamũva kavinda gakuhĩ mũno ga kũvarĩria timu ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, gĩthenjeri kuga atĩ ũngĩroria tũgĩthaka qualifiers cia last year twathakire twĩ nja ya bũrũri mĩthako yetu ya mũciĩ, na nĩ ũndũ wa gũtura kĩbaro kĩagĩrĩrĩkĩte kĩrĩa kĩngĩ tũngĩthakĩra mũciĩ, the same problem ĩkuo. Tutire bado tutire turahota guthondeka kiharo kĩngĩthakĩrwo mũbira ũcio. 2 weeks ago, kwĩ Nicholas Musonye ũrĩa arĩ mwĩkarĩri gĩtĩ wa local organizing committee ya CHAN, ĩrĩa ĩravaria ũndũ wa CHAN nogĩte tũkũtũmĩra tũkũhũthĩra kĩbaro kĩa Nyayo Stadium ku test kana twĩ ready nĩ ũndũ wa CHAN, lakini the recent report ĩrĩa twĩnayo ya kavinda gaka nĩ kuga atĩ kwa FKF ĩracaria bũrũri ĩngĩ tũngĩthakĩra mĩthako ĩyo ya World Cup qualifiers, na nĩ the same song na bũrũri tũraũria kĩũria tũkauria atĩrĩrĩ, thĩna yetu ta Kenya nĩ kwaga coach mwega locally kana nĩ kwaga structures mbega, tondũ Haya. such are the issues iria ciatũmĩkinya hĩndĩ ĩyo ya Engin Firat na even the other coaches ta Kira Kimanzi tũngĩkorwo tũgĩtireka ũrĩa kwagĩrĩrĩkĩte. Haya, atiriri mugure mwina mundu gwitwo Harambee Stars, chances citũ cia guthi World Cup, World Cup ĩ Mexico, Canada na America, chances citũ kũringana na gĩkundi kĩrĩa tũrĩ, Harambee Stars? Ni rĩa mbere na group ĩyo ĩyo cia gwetirwo rĩa mbere, I was very happy no ndu narorire ngiona timu ĩrĩa nene mũno vau. Ĩno nĩ first round, by the way, there will be another round, na nĩ kuga narorire ngiona timu ta Gabon was the only team that tũngĩaugire timu nene mũno thĩinĩ wa group ĩyo, but under Engin Firat twambĩrĩirie naĩ, I remember tuki lose the first match kũrĩa Gabon, tukivota mũthako wa kaĩrĩ against Seychelles. Pau twĩna team tungiuga nĩ average, Kenya can compete against them very well, but neguire Ben McCarthy aũrio kĩũria akiuga wega mũno, akiuga ndena thĩna na ũndũ wa the first loss we had against Gabon, na akiuga ena wĩtĩkia atĩ no akane gũcenjia maumĩrĩra mau. Koguo we want to ride on that hope yatũvere mũthenya ũcio wa mbere, mũthenya wa unveiling yake, atĩ anakorwo twavotirwo mũthako wa mbere, we still have a chance. Twĩna chance, mugure no nĩ nĩ Harambee Stars igĩcokera ũrĩa nyarari citũ cia mĩaka 17 ciĩrĩga gũthiĩ World Cup, tondũ gũtirĩ timu ĩngĩ ya mũbira wa magũrũ gũkũ ĩkĩrĩ yakinya kũu na East Africa yothe tũngĩtua kũrorwo. No tugerie mũno. Ngwĩciria thaa ici tũrũgamĩire namba 4 thĩinĩ wa that group, if angĩkorwo ndirakĩhĩtia. Ah, Na nĩ gathabarĩ gakorwo karĩ gathabarĩ karĩa tũtekwenda kuga atĩ gũkĩhe kuga kũruta kana gwĩkĩra mwĩhoko mũnene kũrĩ a Kenya kana tũũrute tũmaninĩre tuge atĩ tũtirĩ na mweke wa gũkorwo tũgĩ qualify the next round ya World Cup qualifiers, but it's a tall order. No, no ta rĩu ngĩrora rĩ, twarĩtie maicia rĩ, mbĩtĩka cia Africa qualifiers nĩ twageretie mũno. No kũhotwo nĩ Zimbabwe nĩ kuo kwamakirie. How did we get to lose? Ona go twathakagĩra nja wa bũrũri. No ngĩrora mĩbira nĩ twathakaga wega, ndona Harambee Stars ĩkĩonania gũthaka wega, no rĩmwe nĩ ũndũ wa gũthakĩra nja ngwĩciria gũgĩtũ affect mũno. Na nĩ ngwĩciria ũndũ wa mbere tweterete mũno kuona nĩ squad ĩrĩa Ben McCarthy akorwo akĩgweta, tondũ bũrũri ũcio wa gũthakĩra nja nĩtwagwetire na tũkiuga nayo na timu ta Zimbabwe na ũngĩroria mana the same challenge. They used to play their matches matirĩ na kĩbaro kĩega anao mathakagĩra mechi ciao nja. Kũrĩ kuga ũndũ wa mbere ni selection. Kwena ciũria nyingĩ mũno ciakoniĩ selection ya timu ĩndĩ ya Engen Firat, na nĩtũreciria atĩ Ben McCarthy rita rĩrĩa aoka gwoca team, by the moment akĩgweta squad yake ya mbere, nĩ ũkorwo agĩtuonia kana kwĩna some radical changes arenda kũ make thĩinĩ wa timu ĩyo. But importantly nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũre no gwetire kuga atĩ this is a coach who was training Manchester United kũrĩa mwena wa Carrington, right? Rĩu aoka gũkũrĩ Kasarani na kũrĩa kwĩngĩ, na nĩ namonire by the way thĩinĩ wa mechi ya iraĩ Dandora, Gor Mahia makĩthaka na Sharks, ngĩmona mena Francis Kimanzi. I think Kimanzi nĩ ũramwĩra how to run the ropes, ũyũ nĩ ũrĩkũ, ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ ngĩririkana kĩthĩnji. By the way, tũtina gwetha atĩ coach ũcio ĩndĩ akĩgwetwa Ben McCarthy araukire na three other coaches kuma South Africa, koguo ndena a local coach in a setup. So far guti mundu mugwete vau. Koguo twina Manusakis ni ketha assistant coach, is a South African, kwina Maposa ni performance analyst wa Harambee Stars now, na kwina, I know you know Monip Josephs, I goalkeeper wa Harambee, wa South Africa for a long time, ni ke goalkeepers trainer. Kwa ni kuga within that 2 weeks window ena kavinda karito muno gukorwo akimenya the players he can trust. Haya, twambe tutware kuria president wa mathako ma mahenya gũkũ thĩ yothe. Thĩinĩ wa thĩ, Sebastian Coe nĩ acerete bũrũri-inĩ. Tũmũthikĩrĩrie tũigue kĩrĩa kĩmũrehete, tondũ no nginya agĩkorwo arĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo agĩcera gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩ Na ndĩro mĩario yake nĩ ĩrathondekwo, ndĩrĩ tayarĩ. Twĩre nĩkĩ okĩte gwĩka atĩa gũkũ Kenya? Okĩte bũrũri wa Kenya ũkoretwo wĩ list-inĩ namba A ya arĩa maramũrĩkwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka kana doping. Tũkorwo tũmũrĩkĩtwo ũguo, we are wanted. Nĩ ciĩko ici gũthiĩ na mbere na kuongerereka hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Athletics Kenya ĩkĩaria yugaga nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhũrana na nĩ mbara marahũrana nayo na njĩra nene, na nĩ kĩng'ũki gĩkoretwo kĩgũmĩire sport citũ cia mahenya. Koguo Sebastian Coe augĩte egũkũ bũrũri-inĩ na itũmi igĩrĩ: kũrora ũrĩa thabarĩ ĩyo ya ũhũrani wa ũhũthĩri wa ndawa ũrathiĩ na mbere, noho nĩ ararora ũhoro wĩgiĩ GBV. Gũkoretwo na ciĩko ciongererekete, ateng'eri mbara cia kĩmũciĩ, angĩ magĩte mĩoyo yao. Ũririkana mũndũ ta Agnes Tirop, mũirĩtu ũrĩa ũngĩ Chepngetich wa kuma mwena wa Uganda, onake agĩtera muoyo wake o gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra mbara ihana tarĩ cia kĩwendo na cia kĩmũciĩ. Koguo maũndũ macio merĩ nĩmo akoretwo okĩte kũrũmanĩrĩra namo, na okĩte o rĩrĩ ithurano ningĩ cia kĩama kĩa World Athletics cirorete gũtabanio, na mũndũ ũgwĩtwo president wa kĩama gitũ kĩa mahenya Athletics Kenya, Jackson Tuwei, akĩmereria mata gĩturwa kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Sebastian Coe, tondũ nake nĩ aratanya kanya kangĩ gakĩrĩ iga igũrũ. Yes. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũingĩrĩre rĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ mwena wa Lionesses, airĩtu aitũ a rugby nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka wega. Nĩ no kũhutahutia nĩgetha tũcoke, tondũ ndĩrenda gũkũhe kanya nĩgetha mwarie na waciũri. Tũramumuramurire ngathĩti-inĩ, nĩ aragũtwĩra London nĩkĩ arokire nakĩo kuma London. Na London kũu kũhũthagĩrwo mbeca ĩtagwo mbaũ, sterling pound ĩtagwo mbaũ. Nĩkĩ Lioness meka nĩgetha tũcoke tũrĩkie na Kenya Cup? Yeah, Lionesses umuthi marathaka na timu ya Belgium, macoka mathake na timu ya Uganda thĩinĩ wa first leg ya Challenger, tondu ĩno ĩtagwo Challenger Githinji, nĩ ũndũ mathaka wega thĩinĩ wa Challenger mabatiĩ gũthiĩ ngathĩ ya igũrũ biũ, na nĩyo ĩtagwo ya HSBC World Series. Koguo nĩ mathakire thĩinĩ wa first leg yathakirwo kũrĩa mwena wa South Africa na makĩvota thĩinĩ wa final against timu ya Argentina. Thĩinĩ wa group series maĩ na timu ya Samoa, Poland, makĩvota thĩinĩ wa ngucanio icio, makĩvota kinya South Africa. Ũmũthĩ nĩyo second leg ya Challenge ĩyo, marathaka na timu ya Belgium, macoke mathake na timu ya Uganda. Ngwĩciria mechi ya mbere nĩ ya thaa 10 na 45 ũmũthĩ ivwai, then ya thaa 2 ũtukũ. Now timu ĩno ĩracaria mweke wa gũtonya thĩinĩ wa third round ya Challenger Series kũrĩa mwena wa Krakow nĩ Poland, na nĩgetha mathaka thĩinĩ wa Challenger Series ya mwisho, which is the third one in Krakow, Poland, the best four teams thĩinĩ wa Makaroria points iria timu ciothe igwatĩte kuma Challenger Series ya mbere, ya kaĩrĩ na katatũ, nĩ makaroria the top four teams. Icio nĩcio ikathiĩ kũrĩa mwena wa Los Angeles, America, gũthaka na timu inya iria igakorwo ciumĩte thĩinĩ wa mwena wa HSBC World Series, ikĩrũĩrĩra mweke wa itigekũrũkue ngathĩ. Koguo mathake thĩinĩ wa playoff, ĩtagwo playoff, nĩgetha mone kana magũtonya thĩinĩ wa the highest level. Warora ithuĩ acio itũ rĩ, mena mwĩhoko wa kũingĩra HSBC Series? It's a marathon. Nĩ safari, tondu ngiroria kwina nagweta kwina umuthi kuthaka kuri mwena wa South Africa. I think we have a very easy teams. Tutapiga Uganda, tutapiga Belgium. Riu vale va playoff ya mwiso nivo vakorwo vena mtihani munene muno, tondu hatimiri irathakaga cirarĩ rigi-inĩ ĩyo ya HSBC, irarĩkia namba 4 cia mũico. Oh, nĩ ndanyita. Vandu vakorwo vena wira mũritũ mũno, tondu makorwo makiroria nĩ timu ikoretwo ina very high level. But ungiroria Sasha Mutai akoretwo akigeria muno makithondeka thiini wa timu, tondu the timu ya Lionesses ikoretwo ĩ timu mbega muno. Challenge ikoretwo ĩ mwena wa funding. Mbeca iria ciũkaga thĩinĩ wa Kenya Rugby Union, iria nyingĩ mũno igakorwo ikĩthiĩ mwena wa men's team ĩrĩa arĩyo Shujaa. No ngĩroria thĩinĩ wa format ĩrĩa yũkĩte recently, gũkoretwo kwĩna a lot of funding kia mwena wa timu ĩyo ya Lionesses, and so we wish them well. But githĩ no ngwete mbuge atĩrĩ, ĩgũrũ mathaa ma ivwa ĩrĩ kũrarĩ na a motion ya no confidence na chairman wa Kenya Rugby Union etagwa Sasha Mutai. Na ũndũ ũcio ũrekĩkire hĩndĩ ĩrĩa timu yetu ya bũrũri ĩrĩa ĩgũthaka mũthenya wa ũmũthĩ is a very sad state of affairs, tondũ andũ makorwo magĩciria atĩ kwĩna sobriety, we are not fighting this time round, kwĩna unity ĩrĩ. Lakini rĩu ũngĩroria andũ nĩ marauria, why is it coming at the time our national team is playing very crucial matches? Na tũreciria atĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũboreru kũrĩa mwena wa South Africa, ũboro ũcio, tondũ report citiakinyĩre athaki etũ mwena ũrĩa wĩngĩ na even the coach, ũndũ ũngĩthũkia their preparation for today's matches. All right. Ha, rĩu ndĩrenda tuĩke atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda twambe tũtigĩrĩre tũgũtigĩra mũndũ gwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ chance nĩgetha maranĩrie na andũ a ndati. Ndio. Mena mũndũ gwĩtwo Waciũri, na ngwĩciria twambe tũikĩrie oro hani second 30 nĩgetha tũgũtige haha, nĩgetha ũtwĩre ũhoro wa ndati. Coke twacokereria rĩ, aya maranjĩra ũhoro wa Chelsea jana tulilima Copenhagen 2-1, then Sunday tuchape Leicester 3, turudi top 4. So tunaitwa The Believer, watching from Nyeri. Mkuje Mount Kenya Division 1 derby, Marafiki versus Kabati Youth. Icio nĩ Tutasija. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Hilda Nyakĩo. Na nĩ wega, bros and sisters, menyererai ũrĩa mũreka. Ũcio nĩ mũndũ ũratwandĩkĩra ũguo. Na na Hon Jose KDF akanjĩra Naivasha Champions League third edition Mai Mahiũ ĩracokereria mũthenya wa Sunday. Reke tũtige gũthoma nĩ ũndũ wa mathaa, tũkũhe mathaa nĩgetha mwaranĩrie na andũ a ndati. Coke cokererie tũkũhingĩrĩria, tũkĩrĩkĩrĩria nginya na mbĩtĩka cia ligi ya ligi cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. Oro ũndũ ũmwe Ĩrĩa ũtihega. Oro ũndũ ũmwe na cia icagi-inĩ, nĩgetha tũbange ũrĩa tũgakinya kabirũ-inĩ Sunday. No gĩtũtigĩrie ndagĩka cigana ũna cia gũthoma mbĩtĩka cia macinani. Asante. Haya, okay. All right. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ tabarĩra ĩno ya rũcinĩ Stadium, mbĩtĩka iharo-inĩ. Na ũrĩa tũrakĩmwĩrĩire, thĩinĩ wa studio nĩ tũkĩgenĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Waciũri. Ũyũ ararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, UK, gũthaka mbĩtĩka cia Middle Super Series arĩ Mũkenya, na ngwĩciria no we Mũafrika wa mbere gũkorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Waciũri, karibu thĩinĩ wa studio, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi, Mũrĩithi. Karibuni sana thĩinĩ wa Inoro cia studio cia Inoro, mbĩtĩka iharo-inĩ. Waciũri, tũkĩambĩrĩria nawe, ũraigua atĩa? Oh, how do you feel kuma bũrũri wa Ngeretha na wĩroreirwo nĩ mamirioni ma Kenya ũgĩikia tũmĩguĩ tũrĩa twa ndati? Mwanya ũyũ ndũrarĩ wa itherũ. Wa mbere gũkorwo wĩ Mũkenya wa mbere gũthiĩ na nja kũrũgamĩrĩra bũrũri, ti kanya ka itherũ kau, tondũ na no mũhaka ũkorwo wĩna wĩrutĩri mũingĩ mũno, tondũ ndati yendaga mũndũ ona wĩ settled wega, tondũ ona ũngĩkorwo na maũndũ maragũthĩnia no ũremwo nĩ kũmĩthaka. Ũguo no mũhaka wambe ũkorwo relaxed wega nĩguo ũhote gũthaka gĩũthi kĩu. Yeah. No ũtũhe ndagĩka ta ĩmwe ũguo twĩrethere ũrĩa wambĩrĩirie gũthaka ndati, na wamenyire rĩ, na wacagũrire nĩkĩ ndati handũ ha gũthaka mũbira wa magũrũ? Reke tuge kũmenya gũthaka ndati rĩ, nĩ no ta mũthako ũrĩa ũngĩ wothe, ndũmenyaga rĩrĩa ũramenya gũthaka, no nĩ hathiaga ũgakinya ũmũthĩ ũgathiĩ handũ ũgaikia, ũgaikia. Rĩu twakinya handũ ũguo ũgathiĩ handũ ũgaikia tũmĩgue twaku. Wagũtha harĩa ũrenda rĩ, nĩ ũiguaga ũkenete. Ũguo no mũhaka ũkahota ningĩ ona rũciũ rĩ, ũkenda gũcoka oho, ũcokere o kaũndũ karĩa ũrekire. Rĩu ũthiaga ũguo, mũico mũico ũkona ĩ, tondũ ũngĩthaka na mĩguĩ 3 rĩ, rĩa mũico tũmĩguĩ tuothe 3 rĩ, twathiĩ harĩa ũrenda. Rĩu hau nĩho ũmenyaga ĩ, anga ndĩ na kaũndũ ũmenyete rĩu. Yeah. Na nĩ ũthakĩte ndati rĩngĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Gũkinyĩria rĩu twakinya. Tuge mĩaka ĩrĩa ndĩmenyete rĩu nĩ ndati ndĩrathaka rĩ, nĩ tuge kĩndũ mĩaka kĩndũ 5 6 hau ũguo. Ĩ, kĩndũ ta kĩu ũguo. Mĩaka ta 5 na 6 ũguo. No nĩ ndĩmĩikĩtie mĩaka mĩingĩ. We mĩaka nĩ njikaigĩtie tondũ ũgathiĩ ũgaikaikia hanini, ũkona hihi anga mathĩna nĩ makũingĩhĩra mũno, ũgateng'era ningĩ handũ gũcaria gĩkũrĩ ũguo ũguo. O koguo ũkoretwo wĩ on and off kĩharo ũgĩthaka mũthako wa ndati. Ũkiuma kũrĩa mahũa-inĩ nĩ ũreroragĩrwo na njĩra nene mũno makĩria kũrĩa gĩcagi. Ũgĩkũra nĩ wecirĩtie atĩ he ũndũ ũngĩhota gwĩka na njĩra ya gũthaka? Ona ngĩkora ndieciragia atĩ he ũndũ ũngĩũka atĩ ngoragwo nĩ ndĩrathaka hihi ngĩtegemea mũthako. Tondũ ona ngĩkora harĩa nĩ kwĩ rĩmwe twathiaga gũthaka, tuge nĩ ta kamarĩ o ũguo keragwo nĩ karĩ kamarĩ. Tondũ rĩmwe nĩ ũrenda gũthaka, nĩ ũrenda gũthiĩ gũgĩkenia hanini, ũkũbidi na ndũrĩ mbia. Ũgakĩra cũcũ, ĩ, he tũmatumbĩ 2. Niĩ natuo na nduka-inĩ ngeke kaũndũ kau. Wathiaga gũthaka No wathiĩ gũthaka kamarĩ. Wathiaga gũthaka kũ? Ndemi kana kapteni? He handũ twathakaga mbere ya tũkinyĩte, no nĩ hahingirwo. No nĩ tũkũhariũkia rĩu tondũ handũ hau nĩho hatũmire ngamenya kĩwanja. Nĩ ũgũthiĩ gũtuonia handũ hau nĩgetha tũhatambũre tũmenye nĩho kĩhumo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Waciũri. Ngwenda kũrehe mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũrĩithi. Aya nĩ amwe a arĩa marakorirwo makĩnyitĩrĩra bwana Waciũri na kũhotithia nginya thabarĩ yake gũkorwo agĩkinyanĩra gũthiĩ kũrĩa mwena wa UK kana Ngeretha. Jeff, karibu sana. Asante sana. Buffalo mwerũ atĩa? Tũrĩ okuo na thayũ na tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Waciũri ũguo arahotire gũthiĩ UK na areka wega, arakinya final na nĩ hingo yake ya mbere, koguo nĩ kaũndũ kanene mũno ekĩte, areroragĩrwo the whole world to gũkũ Kenya na ararepresenta nginya Africa tondũ gũtirarĩ na Mũafrika ũngĩ rĩrĩa marathakaga na akinyĩte final nĩ tũrakenire mũno. Ithuĩ ta Buffalo Darts twanjirie mwaka wa 2023 tuona haina gap harĩ professional darts playing tondũ ũguo wauga ndati cithakagĩrwo gĩcagi-inĩ o ũguo gwĩkenia, no ithuĩ twarĩ na kĩoneki kĩu gĩa gũtwara mũthako ũyũ international tondũ nĩ twamenyaga kũrĩ na athaki mena talent mũno gũkũ Kenya na ũmwe wao nĩ ta Waciũri. Maybe 2 years ago gũtirĩ mũndũ woĩ Waciũri, no rĩu tũkĩ organize last year kwarĩ na PDC World Championship qualifier yarĩ gũkũ Nairobi na nĩ ithuĩ twa organizire na no twanyitanĩire na KDA, Kenya Darts Association, na Waciũri akinyire final rĩngĩ na rĩngĩ akĩhũrwo nĩ mũthaki wa South Africa, no ahũrirwo na ndati ĩmwe, nĩ ndati ĩmwe ya mũico yathire harĩa atendaga na nĩ waya yatũmire, nĩ mirimita ciatũmire. No rĩu tondũ mũthako ũcio nĩ weroragĩrwo guothe rĩ, all over the world tondũ yarĩ qualifier ya Africa, nĩ makenirio mũno nĩ mũthako wa Waciũri na makiuga no mende kũmũhe chance onakorwo ti World Championship ya PDC, another international forum, athiĩ onanie talent yake na nĩwona ũrĩa arake matiarĩ wrong tondũ ona athiĩ kũu nĩ arekire wega mũno, arahũra athaki acio marathaka nao nĩ athaki mamenyerete mũno gũthaka international, they are very good players. No Waciũri gũkorwo akĩmahũra na gũkinya final rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũhoro mũnene mũno. Koguo inyuĩ mwamenyera Waciũri ha mwoka gũtũngana nake hĩndĩ ya PDC? Waciũri niĩ tondũ na ndio mũthaki rĩ, nĩ gũkorwo na tournaments local cia Kenya, I would not say local, nĩ cia within Kenya, ciorganizagwo nĩ Kenya Darts na andũ angĩ. Rĩu hau nĩho ndamenyeire Waciũri, no ngĩmũmenya rĩ, ona niĩ twathaka nake na ngamũtindĩka, no harĩa arokire gũthakĩra wega rĩ, nĩ ta mĩaka ĩyo 2 ndĩrakwĩra. Rĩu Ona hĩndĩ ĩyo ya PDC gũtirĩ mũndũ wamũheaga chance atĩ no akinye harĩa akinyire. Agĩ surprise everyone tondũ ciarĩ yarĩ mĩthako ĩrĩ, harĩ Africa Continental Tour yathakĩtwo the previous day na PDC ĩno, na ciothe nĩ akinyire final. Na makinyire final na mũthaki ũyũ wa South Africa, nĩ mũthaki ũthiaga international, nĩ athiĩte gũthakĩra Africa World Championship o kũu UK na agathiĩ agathaka World Cup Germany. Mũthaki ũcio mathakire na Waciũri etagwo Cameron Corralisen wa South Africa. Ũrona nĩ mũthaki wĩna uzoefu mũno Nĩguo, nĩguo, wa nja. Rĩu koguo Waciũri kuma hau ndarĩ acoka thĩ, tondũ ona Buffalo, tondũ nĩ tũkoragwo na mĩthako twĩtaga athaki all over Kenya rĩ, nĩ acindĩte mĩthako ta 3 ũguo thutha ũcio. Rĩu koguo Waciũri talent yake nĩ talent nene mũno. Nĩ talent. Na tũrenda kũmũtwara haraihu. Ta rĩu nĩ aretirwo rĩngĩ Doubles. Pairs. Oh, pairs, ehe. Pairs cia world, nĩ ta World Cup ya Modus, na aka represent Kenya mena muthaki ũngĩ wĩtagwo Manpreet. Rĩu nĩ mwĩte na aretirwo nĩ ũndũ wa wa Performance wa yake. Performance yake. Rĩu koguo tũrenda kwĩra a Kenya mũthako wa ndati to wa gũthakĩrwo kũrĩa andũ mamenyerete mbainĩ na maũndũ ta macio. Ũngĩririkana wega tũgĩkũra ithuĩ rĩ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Festival of Darts. Festival of Darts yathakagwo in the 90s when I was growing up, na nĩ ndeyonagĩra mũno mũthako ũcio na nĩ ndakenagio nĩguo, na niĩ no ndendete mũthako ũcio, no niĩ ndiarĩ na handũ ingĩathakĩra, ndarĩ very young. No rĩu ngĩthiĩ kũgimara ũguo rĩ, nĩ kũrĩ handũ ndonire angĩgerageria. No nĩ ũndũ wa kũhũthĩrĩria na maũndũ macio rĩ, ngĩtigana naguo. No rĩu gũka mwaka wa 2022 rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, mũthako ũyũ tũrenda kũũkũria rĩngĩ tondũ nĩ ũracokete thĩ, nĩgetha ona andũ arĩa mena talent ta Waciũri rĩ, mangĩhota gũthiĩ nja na they earn an income from that, because it's a professional kĩrĩa play like any other. Ĩĩ. Waciũri, ũgĩcoka kwarĩ gĩkeno na andũ hiũ kũrĩa Jomo Kenyatta, wetereirwo nĩ athaki aku a irabu itiganĩte cia ũthaki wa ndati. Waiguaga atĩa hwainĩ ũcio? Actually, ona ndieciragia he andũ manjetereire. Rĩu ndokire ngĩkinya airport, ngĩrwo na ndibatiĩ kũgera haha, ngabatiĩ kũgera ha VIP. Ngĩrigwo ĩkarĩa ta kũrathi. Ngũcoka nginya nja ngĩkora crowd nginya ndaigua ta maithori mangĩitĩka nĩ gĩkeno, tondũ nani ndarigirwo ũguo nĩ njĩkĩte kaũndũ ga bata. Imagine. No ndĩ na kũrĩa ona ndionaga ndĩ ta ndĩreka ũndũ, tondũ ndathakaga o gĩũthi tu thake ĩyo ngĩgeria gũcompete na andũ aya, tondũ ndagĩtũraga nyonaga andũ TV-inĩ, ngiuga na ngamoria. Rĩu ngakĩona rĩrĩa aragĩikia mĩguĩ 3 ũrĩa ndĩraikia. Na moko ta maku. Na moko ta makwa. Kĩrĩa hũra aragĩtigwo harĩa bũndi, ngarigwo nĩkĩ Ndathi niĩ. Nakĩo. Handũ hau nĩ haheaga hinya mũno. Nĩwaigua guoya? Nĩwaigua nĩwarĩ na guoya rita rĩa mbere wambĩrĩria? Gĩũthi Kana gĩkĩ waigua atĩa gwĩkora na ngothi kĩrĩa? Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩrĩ guoya, reke ngwĩre ma. No nakĩo nĩ kĩrĩ guoya gĩũthi gĩkĩ. No rĩu rĩ, kĩndũ gĩa bata nĩ rĩrĩ, wambe ũtige gwĩciria kĩrĩa gĩothe ũrateng'eria. We menya tu ũra compete na we mwenyewe, ndũkarore ũrĩa ũngĩ mwĩ nake, we wĩteng'erie we mwenyewe na nĩũkũhota, nĩguo hingo nĩũkũhota nginya kũhota. Macambĩki mwena wa TikTok rĩ, makoretwo makiuga atĩ mũthako ũyũ wa ndati ũthakagwo andũ mambĩte gwĩka atĩ kaũndũ fulani nĩgetha Jeff. Okay, mũthako wa ndati rĩ, nĩ ma no nĩ kũrĩ, tũtikiuga nĩ othe manyua kanyamũ kanini. No nĩ ũndũ wa kaguoya kau ũrauga rĩ, nĩ kũrĩ athaki maugaga atĩrĩrĩ, reke onakorwo nĩ Twambe. kanini, nĩgetha ndute kaguoya kau, nĩgetha hote kũthima wega itarĩ na guoya, tondũ wĩna guoya ũrageria kũthima harĩa ũrathima no mũguo ũgathiĩ handũ hangĩ. No ũguo ũrauga nĩ hendaga mũndũ kwĩĩtĩkia kidogo. Na no rĩu hatigirĩtio. In other words, hatigirĩtio, no ti hau ũrathakĩra. Hau ũrathakĩra no ũnyuire tũmaĩ ũguo nĩwonaga. Ĩ, nĩtuonaga Waciũri hau, ena kangĩrathi ke tũmaĩ mwena hau. ũrĩa. Ĩ, no nĩ gũkorwo na kaũndũ kau, no ti andũ athaki othe, tuge nĩ maybe ta 50 kana 50%, no athaki aingĩ magĩthakaga marĩ matanyuĩte kĩndũ. Kũrĩ na athaki aingĩ mũno andati meyumĩrĩte thutha wa Waciũri gũkorwo akĩoneka thĩinĩ wa mitandao na ũhoro wa gũkorwo akĩoneka thĩinĩ wa ma TV. Maroria niĩ nĩ ndĩ mũthaki na no nyende gũthaka na no nyende kũnyitĩrĩrwo makĩria mũno nginya nĩ mũndũ ta Waciũri. Andũ muonekaga naku? Rĩu ithuĩ ta Buffalo na Silver Darts, Silver Darts rĩu nĩ tũrari brand rĩ, tũretwo Silver Darts, no tũkoretwo andũ matũĩ ta Buffalo Darts. Na Buffalo nĩ tũthakaga ligi ya Africa ĩtagwo Africa Darts Series, na tũthakagĩra harĩa Westlands. No ningĩ kwĩna kũndũ kũingĩ kũngĩthakĩrwo Kenya, kwĩ iharo nyingĩ cia ndati. No ũngĩkĩenda gũtuĩka professional rĩ, rĩu no ũthakĩire Buffalo, ũgathakĩra angĩ metagwo Flamingo Naikuru, na angĩ metagwo Zebra marĩ Kasarani. Rĩu acio nĩo marathaka professional darts. No ningĩ amateur darts nĩ gũkorwo na kũndũ kũingĩ gũthakagĩrwo thĩinĩ wa ligi ya Kenya Darts Association. Na ũngĩkĩenda kũthaka guothe, bũrũri wothe, gũtirĩ handũ hatarĩ handũ ha gũthakĩra. Rĩu koguo mũthaki no atu contact, tukona social media pages, Sirwa Darts, angĩtwandĩkĩra message hau na atwĩre athakagĩra kũ, tũkũhota kũmwĩra harĩa angĩhota gũthakĩra. Na angĩenda gũka Nairobi harĩa tũthakagĩra kana Naikuru, no tũmuonie. Na hatirĩ rũtanganja, no tũngĩenda gũkorwo twĩna mahinda maingaingĩ na inyuĩ nĩgetha tũmenye nginya rũciũ rwa mũthako wa ndati nĩ atĩa, na mũnyabarĩre wa mũthako wa ndati thĩinĩ wa bũrũri ũhana atĩa, kũrĩa KDA maũndũ mahana atĩa. Tũramenya ithurano nĩ iroka mweri-inĩ, ngwĩciria nĩ wa kana. Tũngĩenda kũmenya maũndũ macio mothe, no nĩ ũndũ wa mahinda, ngwĩciria nĩ ngũmwetha na Waciũri o rĩngĩ kũrĩa kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Kwanduka, nĩgetha kũu tũkorwo na ihinda iraihu wega atũgeretie gũthathaũra na kũmenya ciĩgiĩ maũndũ ma mũthako wa ndati, na makĩria rũciũ rwa mũthako wa ndati. Nĩ ngatho cia mwanya, Waciũri, na congratulations nĩ gũkinyĩra na kũiga bendera itũ ya bũrũri handũ hega thĩinĩ wa mũthako wa ndati. Na nĩ ũgwethwo mũno thutha ũyũ, nĩ ũrorĩrĩrio mũno nĩgetha ũteithĩrĩrie nyanake gũthaka mũthako wa ndati, na nĩgetha onao mangĩgekinyĩria hau ũkinyĩirie, mangĩigua magĩrĩirwo mũno nĩ mahinda. Na Buffalo Club na Sirwa, nĩ thengio mũno nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra nginya iheo na taranda cia mũthako wa ndati, nĩgetha kũgacĩrithia ũthaki ũyũ wa ndati, tondũ no mũthako ta ũrĩa ũngĩ othe ũngĩtuĩka kĩguni he mũthaki na wagĩrithie mũtũrĩre wake wa kũrĩa umĩte na matũra mao. Asanteni sana kwa kukuja. Thengi mũno. Na ũndũ ingĩenda kuga nĩ athaki aya nini, nĩ ona harĩa Buffalo tũkona mũthaki ũkorwo 13 years na ndathakaga ona ithuĩ. Rĩu athaki aya nini merutanĩrie, nĩ mũthako mwega. Nĩguo. Asanteni sana. Yes, rĩu tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge of Gĩthĩnji na Isia, nĩgetha tũmenye kũrĩa weekend maũndũ megũkorwo mahana, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩgeria gũkinya, na ũrĩa kũrĩa icagi-inĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthaka weekend ĩno. Oho nĩtũkũrora EPL, Arsenal maratũngana na Manchester United mũthenya wa Kiumia, tũmenye nĩ atĩa gũgakorwo gũikarĩte na squad cigũkorwo cigĩbangwo na njĩra ĩhana atĩa. Tũgĩcokereria. 6 darts for the match for a place in the final. Surely not. What a moment. 140. He will be back. He'll get another opportunity. 3 more darts. Colin Osborne's got to get this down and hope. He gets it down. 140. No time for the hope. Peter, you require 20. He doesn't know when he's beaten Colin Osborne. Peter Wachiuri in this type of situation all week has had the answers. But this is a semi-final. Great marker. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, nĩ tondũ ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Mbĩtĩka iharo-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, na mũndũ ũgwĩtwo niĩ maraheire rĩtwa maranjĩta team manager. Twĩna super lady ũgwĩtwo, twĩna super lady ũgwĩtwo Mũgere wa Karũirũ, na twĩna mchezaji wa kulipwa mũthĩ wa mkopo, kwa njia ya mkopo, etagwo Jacob Isia kuma kũrĩa mwena wa Embu. Na Embu nĩ njiguaga kwĩna timu ĩrathaka mũno ĩretwo G3. 3K. 3K, 3K. Yes. Ĩrathiĩ atĩa? Ndamĩta G3 kana 3K? G3. Wagweta G3 nenda kũgũra na rigo kokorwo wĩna yo vandũ ava. But K ithatũ ĩcikorwo ikiuga atĩa? K nĩ tũmatũra tũkoragwo twĩ gũkũra mwena wa Manyata, tũkoragwo twĩ kuo 3K. By the way, andũ meciragia nĩ ũhoro wa mbeca, nĩ mbeca. But tũtikoretwo tũgĩka wega mũno in the recent matches, nĩ ũndũ ũngĩroria ta rĩu timu ĩrĩa twathakĩte nayo thĩinĩ wa the first match ya season, Kisumu All Stars, tukimafunga 4 goals me kũrĩa kwa mwena wa Kisumu. Now they are above us on the standings, so thaino tu number 11. Na nĩ kuga ingĩ timu ĩyo ĩngĩroria, the problem ĩkoretwo ĩ striking, just striking, but good football. No Gĩthĩnji nĩ ngwenda mũthenya ũmwe. Just get a day to the Moi Stadium Embu. Nä nä kä gä kiega ma tondå mwanjä nä ndå gä gäthaka nä å kä hä tå ka Embu rä u å kä onaga kä harä a thä rwona wä ngari-inä nä rona å rä a gå kä hana kå rä a thä kä haro kä u nä gä thaka må no. Nĩreragwo nĩ one of the officials wa referees thĩinĩ wa FKF atĩ rĩu high risk matches nĩ ũndũ wa the number of fans in Kenya nĩ mũbira wa Gor Mahia, mũbira wa AFC Leopards, Shabana. Shabana na 3KFC. 3KFC. Because ukifika mafans nä tweterwo na ndabe hau thĩ hena marafiki. Marafiki ya kå rä a kä nunga Stadium, kå rä a memĩtaga Old Trafford. Nĩ marathamĩire kabirũ-inĩ. Rĩu me kabirũ-inĩ. Nĩ ũndũ wa Nĩ macambĩki matigathakĩra mone gwa- Kĩnunga Stadium. Macambĩki mone gwa gũikara. Right. Sunday magathaka na andũ megwĩtwo Kabati Youth, metagwo The Bees. Sunday Division 1 kũrĩa kabirũ-inĩ. Last weekend yarĩ njũru mũno. Irabu ciakwa ciothe cia mlima nĩ ciakorirwo ikĩringaringwo. Kabati nĩ maringirwo. Nĩ wathire mũkerenjo? Nĩ maringirwo, ĩĩ, nĩ maringirwo nĩ FC Bumbani 2-1. Fortune nao makĩringwo nĩ Sam West. Sam West. Na andũ megwĩtwo thirikari matiathakire tondũ marĩ mathiĩ mathake na Congo Boys gĩcũa-inĩ. Gũkĩhĩtana kaũndũ fulani no ngucanio ĩgĩtuĩka ya gũpostponwo. Thank you. Rĩu marafiki nĩ tũkũgeria mũno tũgakorwo kabirũ-inĩ. No wĩra wakĩrĩka atĩrĩ, no tũkĩ watch from mwena ũyũ, no icagi-inĩ nĩ tũragĩthiĩ. Sawa, ona andå a icagi nä tå kamahe time njega hä ndä ä ngä Friday ngai atå. Nĩguo. Rä a tå thiä Champions League, ngucanio cia Champions League nä irathakirwo. Arsenal ĩrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands gũthaka na timu ĩtagwo PSV Eindhoven na ĩramahota na bao 7-1. Matirahutĩka. First round. We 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 ũngĩambiguire nĩ mwena ũrĩa wĩngĩ. Ũkiuga mbu koguo nyimbo. Nĩ arango. Nĩ arango. Nĩ arango, Ũramenya. Ĩyo yarĩ performance mbega mũno na ngwĩciria rĩu mashabiki ya Arsenal nĩ mareciria atĩ nĩ ũndũ EPL nĩ ĩthiĩte rĩmwe nĩ gwĩthagĩra season yatuĩka funny in a way na ũkĩte nĩ wagĩa na njĩra ya gũpenetrate to the title, like ile ya masikio makubwa, you understand? Koguo that was a very comforting na tũreciria nĩ build up kwĩra andũ a Manchester United atĩrĩrĩ, we are coming for you. Na nä må gathiä Old Trafford mũthenya wa Sunday gũthaka na Manchester United rĩrĩa Arsenal. Rĩu ũreciria maraigua atĩa andũ a Manchester United thaa ino? Na hwaĩ-inĩ marathakaga na timu ĩgwĩtwo Real Real Sociedad na maraima draw ya bao 1-1. Nĩ tũke nginya he ngucanio ĩngĩ ĩramakirie andũ gatagatĩ ga PSG na Liverpool. Ngucanio ĩroreire Liverpool yaigirwo at their backyard ndagĩka ciothe nginya 90 na magĩcoka makĩhota ngucanio ĩyo. Imagine, PSG nĩ mateire mĩeke mĩingĩ mũno thĩinĩ wa ngucanio ĩyo na ĩgĩthakwo nĩ wonaga Liverpool atĩ nĩyo ĩragagia irabu kũrĩa EPL, ũkona mũthako wao wĩ thĩ mũno wa compare na ũrĩa matandĩkĩtwo nĩ timu ya PSG. No rĩu twagĩcoka Ngeretha nĩyo koigi matirahutĩka. Koguo ona ngucanio ya weekend ĩno ngwĩciria no gũkĩgĩrĩra Maraiga mahotete point champion ithatũ maraiga kũrĩa mahotete kwa champion wa Ngeretha, champion wa Spain nĩ Real Madrid, makahota champion wa Faranja, Faranja. makahota champion wa Germany na nĩ matekũingĩrio. Ĩĩ, atĩ wako vizuri. Ũguo nĩguo marauga. Haya, ngucanio ya Manchester United na Arsenal, prediction? Three Bashiri, ubashiri wa Ubashiri ni 3-0. Kwa nani? Faida ya Arsenal. Haya, ma mũndũ gwĩtwo wa Karũirũ. Hawana kitu. Atĩrĩrĩ. Manchester United ikihost? Hau nĩ tũrera nĩ ũndũ wa andũ akuigire kũrĩa gwa shabiki.com. Koguo ndũgetũme andũ magate mbeca. Wewe unawaambia aje? Mimi ũcio nĩ mũritũ mũno, no GG nĩ karĩa. Manchester United versus Arsenal, it's the game of the weekend. GG itakula. Negwa jiji nauria ukavunga bao mwena wa Manchester United. The team Nĩ is too Chido. blunt. Nĩ Chido, Obi Chido. Oh, Obi Chido. Coming up well. Coming up well. No defense ya Arsenal. Angĩkiria ngĩmĩroria. against ĩyo acoke heaven adefend wega, mũngiuga atĩa? Aumĩte kwanyu. Lakini muvira ni muvira ugu agweta ninatangaza muvira ucio wa Liverpool na PSG. 27 shots cia PSG and no return. Thengio, mathaa maitũ tamaka nĩ mathira. Ndenda uge ũhoro mũndũ gwĩtwo Iciana. Thengio mũno ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Captain Festus Festus Lango. Lango. Weekend igũkorwo kũ? Ninkorwo kura mwena wa chemichemi ya ukweli Radio Citizen kwambiria mathaa ma thaa 10 kinya thaa 3 cia utuku twakorwo twina mathako. Huwa tunasema ni michezo kuruka ndani, michezo na burudani na nacokikia ngatho nari nĩ ũndũ wa mweke wa gũka gũkũ gũkethania rĩngĩ na anytime. Anytime. Asante. Karibu sana sio Jacob Bishia. Ũngĩenda kũmũthikĩrĩria mokaga kũrĩa station-inĩ ya Chemichemi ya Kweli kana Radio Citizen makĩarĩria ũhoro wa mathako mena beki wa kupanda na kushuka Karakana ya soka. Kana karakana ya soka etagwo Mamburi. Ũthiĩ ũgeithie Mamburi mũno. Nĩ njũĩ kana nĩguo Gĩkũyũ hanini. Ũthiĩ ũgeithie mũno. Haya nawe. Na mkala. Eh, na mkala mwakala mkala ndio pandikizi la mtu na ndũgatigĩre ũthiĩ mwene pandikizi la mtu mkala Mwamboze. Pande hii sijui pande hii. Yes. Ah, rĩu tũgacũngana mũthenya wa rũciũ. Ehe, niĩ na niĩ tondũ wa gĩthĩnji. Rũciũ kwandũka. Handũ-inĩ ha we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ tindia wega Ngai wa muoyo akũrathime. Handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na crew yothe ya Inooro rũcinĩ tindia wega tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Na nĩngakwĩra ũrĩa Manchester makorwo mekĩte magĩthaka na timu ya Arsenal mũthenya wa Monday rũcinĩ. Good morning. Bye, bye.